aya nĩ kĩara, aya nĩ kĩara. Arĩa angĩ makĩndekereria andũ age bara ndĩ wiki, MC anyu nĩ marũgamĩte na niĩ. Arĩa angĩ makĩnjikia rũĩ makiuga atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũnini atĩ mekwenda kuoya mbeca. MC anyu marũgamĩte kangari, othe atĩ twĩ nao. Mũmahoere, mũmanyitĩrĩre, mũmakindĩre tondũ nĩ andũ ega. Kuma Ndaragwa sub county, Mheshimiwa Peter Kamau Gathungu, just 1 minute tugeithie andũ kwa niaba ya andũ a Ndaragwa. Very quickly. Karawe! Karawa! Karawe! Twego kumuthenya wa mũthĩ tondũ nĩ twehenetio nĩ thirikari. Ruto okire gũkũ tũgĩthiĩ harĩa Njoroko agĩtwĩra tũgĩendagie ciringi 50. Nĩ mũrendagia ciringi 50 kana mũtirendia? Na nĩ tũrauga kuda gũtũma cia rũrĩrĩ ta Kĩmani wa Icũng'wa, mũndũ ũmwe atũngio njũri arapenda gũtũmĩra thirikari ngemi. Tũkwamba kũrĩhwo ngemi iria twaugire tũgĩthura Ruto kamũira tugĩte ngemi ingĩ, na tũrauga kĩigana nĩ kĩigana na ĩtarĩngĩ ĩmenungĩraga na thutha. Ithuĩ Agĩkũyũ tũtirĩ ahoi, twaherithirio nĩ Moi mĩaka 24 na ĩno ĩtatũ nĩ tũkũmĩrĩria na no tũkumĩra tũrĩ ahotani. Asanteni sana. Asante. Kutoka Kinango, Mheshimiwa Zachary Njeru, Deputy Speaker former. Andũ a Karaũ mũrĩega, nĩ mũkwenda twarie kana twage kwaria thirikari ĩgĩtũnyarira? Twareherwo bataraitha twauga nĩ tĩri nĩ twahĩtia, twauga SHA na cibũ itiraruta wĩra nĩ twahĩtia, twauga mbegũ iria tũrareherwo itiramera nĩ twahĩtia. Today we want to give an assurance atĩ ithuĩ we have to call this government to order. Koguo harĩa thirikari ĩno ĩtareka wega tũkwaria twĩmĩte igũrũ, twarie tũrĩ ũrĩrĩ, twarie twĩ mbunge, twĩ mĩkawa-inĩ, ona twĩ njĩra, na Mungu abariki. Haya, kutoka Rũriĩ, Mheshimiwa Zenji 1 minute. Karaũ mũrĩega, mũrĩega, mũrĩrirwo atĩ mũtirĩ mwathiĩte Kenyatta, mũtikarie ũhoro wake wa kĩharo kĩa ndege aratwĩtiria ndũmĩte. Ũguo mũndũ ũyũ ndarakwenda nĩ atũthereire. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere gũtunywo gathimũ na nĩ mandunyire na tikanyitha manjokeria thimũ yakwa ũrĩa ĩrahandaga. Mheshimiwa Gĩtaũ 1 minute. Mheshimiwa Senator Medũ nĩtwĩtĩkĩrĩte wĩra ũrĩa watũheire tondũ Mheshimiwa andũ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheca ng'ombe citũ gũkũ Nyandarua, namba ĩmwe etagwo Faith Wairimu wa Gĩtaũ, ũcio ũngĩ etagwo Gachagua wa Ndaragwa, ũcio ũngĩ etagwo MP wa kũrĩa Orochoro, na ũcio ũngĩ etagwo MP wa Kwenya wa kũrĩa Kinango. Andũ aitũ andũ acio moka nĩguo gwĩtĩkĩria mathece ng'ombe citũ. Ithuĩ tũuga andũ acio moka mambe mathece nĩ mathece atumia ao, kana tiguo? Na matige gũthuria tondũ amwe marathuria mũcere. Asante sana. Haya, asante. Mheshimiwa Sizirika Rĩũki 1 minute. Nĩgetha tũhote gwĩtĩkĩria andũ a Karaũ mathiĩ ndungi na ihenya mũno. Andũ a Karaũ mjamboni, geithiai maitũ a thayũ na wĩra, mũrĩ aho, nĩ mwĩyũmĩtie, mwathurire atongoria kana nĩ guoya mwathurire? Nĩ njamba mwathurire? Ũguo njamba inyitĩrĩrwo nĩguo? Nĩkĩo ngũkĩte kũnyitĩrĩra Mwangi wa Gĩcũkĩ. Nĩ mũĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ twanaruta wĩra wa maĩ na nĩ ndamũtũmaga Karaũ-inĩ, mũtimũĩ? Nĩkĩo maitũ ona atarĩ wĩra jobless egũkũ anyitanĩire na atongoria arĩa megatũ.
Niguo asante. Itatiguo. Thank Na tutikwenderio guoya ona ithuĩ tũtarĩ wĩra maigue na kayũ kanene tũtiũĩ kũgũra guoya kana nĩ tũĩ kũgũra guoya Nyandarua nĩ tũkũgũra guoya mũnyitĩrĩre atongoria arĩa mũrona nĩ maramũrutĩra wĩra arĩa matararuta mũjipange na maitũ area maitũ ekũ ũrĩa ũngĩ ekũ kuda gotome ya matumia kendo kĩũru kwĩ mũndũrũme nĩagũka nĩegũtũkora ithe titũ tũgũkũ maitũ nĩamwendete maitũ nĩamwendete no mũnyendete ndĩĩria mũno. Asante sana. Rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua okĩte haha kanitha wa Catholic nĩ mũkũririkana gĩthurano kĩa mbunge kĩa Karaũ gĩacindanĩtwo nĩ andũ erĩ, ũmwe wĩtagwo Njũgũna wa Kĩaraho, ũcio ũngĩ wĩtagwo Kamau Ngotho. Kamau Ngotho ndakĩonire wĩra. Rĩrĩa Rigathĩ okĩte haha ngĩthaitha mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ahe Kamau Ngotho wĩra na ngĩmũthaitha mũno na akĩmũhe wĩra. Rĩu Kamau wanyu arĩa Rigathĩ arainũkĩire no Kamau arainũkĩire. Rĩu Kamau eyũmie mũno wakahĩti wa kairĩtu wakahĩti wa kĩ wapi nduri ya mheshimiwa Kamau Ngotho. Egyo andũ aitũ mũthenya gocwo tũgeithanio harĩa ũrĩ ona magĩtũhinyagĩrĩria tũrĩ ona hinya. Nĩ andũ aitũ ngũmwĩra ũũ ũguo twerwo nĩ Senator Methũ niĩ ndaikarire na mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mĩeri 8 na twarũra bũrũri wa Kenya na handũ hothe Deputy President arathiaga akiugaga thirikari nĩtũmĩhe time maũndũ nĩ makwagĩra. No Ruto ũrĩa watũmire Rigathĩ akanyitagwo Friday akarekererio Monday rĩrĩa ahanĩirwo mũgate akĩona ũti mũndũ rĩngĩ. No nĩtũrera Ruto ũũ nĩtũrera President ũũ nĩũrendaga gũtũragĩra mwana witũ ũratũmire arware nginya mĩrimũ ya pressure. No kana gaitũ nĩtũroire nĩtũragathondeka nĩkaranyua cũrũ nĩkararĩa mĩgate nĩgagũka rĩu kahana njamba nawe aragakinya mweri 8 wa 2027 ũgakorwo Sugoi rũcinĩ tene. Tũrĩkio niĩ kwĩ njamba tondũ ndaikaira Rigathĩ nĩetaga atongoria othe a mũrima etire Methũ ũyũ haha Wanjikũ wa Mũhĩ haha women rep witũ etagwo Mami Mwega metirwo kũrĩa makĩrwo nĩma mũndũ arenda kũraga ũmwe wanyu. Ndamũthaitha mũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo kũraga ũmwe wanyu. Acio magĩthiĩ kando Senator Methũ nĩ milioni 10 buti-inĩ akĩrega. Wanjikũ wa Mũhĩ nĩ mbeca akĩrega. No kũrĩa mũndũ ũrĩa wanderagwo akĩhenererio tũbeca 500 akĩingĩra. Njororoko Mũcĩra akĩingĩra. Gũkũ Karaũ ndaikirie kura. Wathiĩ kũrĩa Kĩnangobu akĩingĩra box. Acio andũ nĩ mũkũmetĩkĩra rĩngĩ. No nĩũrĩa marauga atĩ Gĩkũyũ tũhana ngiri atĩ tũriganagĩrwo na ihenya. Nĩ mũkariganĩrwo kana tũmũcere nĩ mũgwĩtĩkĩra na tũmaguta waende nyumbani tulete viongozi wapya. Niĩ ngĩrĩkia kuga ũũ niĩ ndacokia ngatho onakorwo ndacokire mũciĩ tũgũikaranie na inyuĩ mũrango ũmwe wahingwo Ngai na kũigwo gĩkũ. Ngai amũrathime amwĩke wega tũnyitĩrĩre macagũrĩtwo ici nĩo njamba cia rũrĩrĩ. Ngai amũrathime. Na mũkanie mũndũ gwĩtwo Kamau Ngotho mũmũkanie gũtinda akĩndirikania atĩ nĩndaragire milioni 10 nĩndacibatie mũno kaba njiaciaire waga magaire ciaingĩ na mbia atĩa. Ona niĩ ngĩramũrehera ta ũcio ndĩiguĩrĩte na akaheana ngiri. No na niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie kuma ngoro-inĩ yakwa nĩ atĩ kĩndũ gĩa kwendia thakame niĩ ndingĩoya. Tuna mheshimiwa Sasha wa Mai Just a minute, nĩgetha tũmi. Andũ a Karaũ hai. Mwera igoko ana othe mũranyona. Niĩ njĩtagwo wakiri Sasha wa Mai ndĩ mũmbunge mbunge ya Nyandarua. Na ũmũthĩ tumĩrĩte tũrĩ ithuothe kũnyitĩrĩra Mwangi wa Gĩcũkĩ. Tondũ ũcio nĩ mũtongoria mũthure na kura na ũkĩte gũconorwo gwĩtagwo agĩtĩka statement nĩ ũndũ
na shetani ashi agekona tekera maskojo ya huko Igoro. Asante sana. Haya, tuko na Mheshimiwa Milka kutoka Kirita Ward. Chama cha mama utayari wapagwa. Mwanangu itubati. Mwanangu mama walani. Toka kunaterere. Ne mwandu linachaba. Na igoto ashanasha mau. Mau itibana shakuida. Naona igoto wakata. Na moko igwagwaya. Na moko wanagoa. Tapi masyarakat kuhena dia na bebe takoko. Abia atwara iganda kuria koge ithuĩ tũkareherwo mũcere. Ithuĩ tũrenda kũreherwo iganda gũkũ ciana citũ cione mawĩra. Hau nĩguo. Hebu inua mkono hivi niwaibishe wimbo. Inua mkono. Oya ikoko inua wote ile wimbo. Aya mahana. Aya matewe kwa doneta. Izwe Johanna. Izwe totewe kwa Haya, doneta. asante. Tuko na Mheshimiwa Kamwana 1 minute. Just a minute. Onkalao oye! Oye! Nĩithuĩ tũratũrirwo ritho kũrĩa Kĩnangobu na tuoka kwĩra rũrĩrĩ ruothe rwitũ rwa Nyandarua atĩ tũtirĩ tũretĩkĩra kũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Andũ aitũ twĩbanga rĩu gwĩ tene. Asanteni sana. Haya, Mheshimiwa Ibrahim 1 minute. Andũ akao mũrĩega.